ni ceceni ya Inoro TV. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Ihoya ria kwenda Isaac Ruto arutwo wabici-ini ya JSC kwamukirwo bunge-ini. Bururi kwambiriria guthondeka njanjo cia andu mwaka-ini umwe na nuthu ukite. Jensi tugo githiko tukiage wira na toya nduthi nigetha mundu ahaso agekora urite. Twina kieha muno ngoro. Na mwiri wa mutwarithia wa nduthi worire kiumia kuoneka mutito-ini Molo. Ni miaraho miega mwiroreri ya tariki 29 mweri wa Januari mwaka no wa 2026. O haria hothe ungikorwo gitwamukira mwiroreri twina gikeno tugikwamukira mitambo-ini ya Inoro TV. Mohoro-ini ma Inoro miaraho kuria tukumathiire mohoro maingi kuma miena itiganite ya bururi. Nie gikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jehia. Na riu tukiambiriria mohoro maitu ni ati ihoya ria kwenda munini wa muikariri giti wa commission ya motungata ma igoti Isaac Ruto arutororwo wabici-ini ni ritamanitio ni undu wa gwikuruhania na mwaho umwe wa uteti. Ihoya riri riugite ati riri bururi urikite urugari-ini wa uteti kwina hotekeku wa gute mwihoko na utungata wa ruhonge rwa igoti. Undu umwe na honge ingi cia thirikari iria utungata wacio ukoragwo utiririrwo ni watho wa kwaga gutoboka uteti-ini. Muthenya wa Jumatatu kigomano-ini gia kanjo ya wathani kiama-ini kia UDA thingira-ini wa Iregi, munini wa muikariri giti wa commission ya motungata ma igoti Isaac Ruto onekanire ehumbite ngufia na thikabu cia marangi, ruri na ndemwa cia kiama kiria kirathana kia UDA. Mutugo uyu niguo ung'urikitie wakiri Eric Muriuki uria wandikire karani wa bunge irwa ria kwenda Isaac Ruto arutororwo kuma ofici-ini. Wakiri Muriuki akinyitirira ati Ruto etikirio athie na mbere na guikarira wabici ino egutuma a Kenya mate mwihoko na ruhonge rwa igoti ruria rutagirirwo gwikuruhania na mwena o wothe woteti. Uria wari munini wa muikariri giti wa JSC Macharia Njeru onake niandikire mucirithania munene Martha Koome arita muikariri giti wa commission ino. Macharia akiuga ati mutugo wa Isaac Ruto nduri wonekana ringi na ofitha wa ruhonge rwa igoti na ni wagararite gatiba, watho wa utongoria no runga rwa mitugo ya maabitha a thirikari undu umwe na mitaratara ya utungata wa ruhonge rwa igoti. Njeru augite ati he andu maumitwo mweke wa gutungata ruhonge-ini rwa igoti ni undu wa gwikuruhania na uteti, noguo ti undu wa gwitikirika kuona munini wa muikariri giti wa commission ino agicoka gwika uria woimire andu aingi wira uria aikarire. Utungata-ini wao commissioner a JSC ni magiritio gwikuruhania na uteti ni mawatho na mitaratara iria mekiraga kirore makiingira wabici-ini. Maya mokite riri mubunge wa Mumia cia irathiro Peter Salasia akoretwo agitemania ciuria cia kana ni undu ungitikirika micemanio ya ciama cia uteti gutabanio ofici-ini na honge-ini cia thirikari toria micemanio ya UDA iri na maruri na marangi ma kiama ikoretwo igitabanirio thingira-ini wa Iregi. Kiumia giukite President William Ruto erigirirwo gucemania na makiria ma andu 3,000 aria maramatha iturwa ngurani na kiama kia UDA o thingira-ini wa Iregi. Gerifotera Inoro TV.
njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Atongoria atumia kuma kaunti ya Nyandarua ni makumithitie tharikira iria cikoretwo cikionekana makanitha-ini cierekeire uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua. Uria wari minister wa mai Cecily Kariuki augite thirikari ironeka kwagarara ihoto cia umundu o hamwe na kwagira kanitha gitio. Akienda minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen o hamwe na munene wa borithi Douglas Kanja gutiga wira angikorwo ni maremetwo kugitira a Kenya o hamwe na indo ciao. Ica ikuhĩ ya ũrĩa warĩ mũnini wa president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua rĩrĩa aracerete kanitha-inĩ wa ACK wa Wĩtima Ũthaya Nyĩrĩ nĩyo ĩcũngĩrĩire atongoria atumia kuma Nyandarua gũikia mũgambo wao. Ũrĩa warĩ minister wa mai Cecily Kariuki akiuga mũtugo ũcio nĩ wa kwagĩra kanitha gĩtĩo ta nyũmba theru ya mahoya. Ciĩko iria cionekire mũthenya wa Sunday ti ciĩko tũbatiĩ gũkorwo tũkĩona mahinda maya. Na te ono gukiro we na nie kisiasa tutiratwarana we murengo uyu na ndi murengo uyu tafadhali muno siasa icio tucitware kuria cibati gukorwo cigitwarwo kuria oteti ubati gukorwo uri no ti kanitha-ini. Ni turaigua uru muno riria turona kanitha ta wa ACK kanona makanitha maria mangi uteti wa githemba giki ati gunzi cigatumwo gunzi ciratuika thirikari ni uwe kuria ciabangirwo magoka guikia tear gas kundu kwina ciana atumia na athuri na andu akuru megukite kwaraniria na Ngai wao megukite gwetha kiugo kimuoyo. Gukira uguo oretia minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen o hamwe na inspector wa borithi Douglas Kanja gutigirira borithi matinahuthika na njira ya kiuteti. Munene wa borithi bwana Kanja muthuri ndiite kwi minister Murkomen minister wa interior kumera ati iteici na wira uyu mahetwo wa gutungatira muingi ti wa kunyarira muingi. Ngai aromateithia mamenye ati ni utungata meteirwo ti kuraga andu. Kariuki aretia ari mwana wa Olkalau Nyandarua kuria ho athingatite muingi guthuthuria atongoria aria mena wĩigĩrĩrĩki o hamwe na gutwara bũrũri na mbere. Mukenya kanona muikari wa Nyandarua wambiririe guikia kabiru kwiuria ni mutongoria wa muthemba ũrĩkũ ũngĩndungata kiwango kia MCA kia member of parliament kia governor kanona kia president. Mutongoria uria ingienda ni mutongoria hana atia ni mutongoria wa kurutira wira ni mutongoria wa guthikiriria ni mutongoria ureganite na ungumani uria turona wiguru muno guku Kenya ona guku matura-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua ritoria kwa ni Simon Gure. Andu ethĩ nĩ moritio metheme kuhuthirwo ũru nĩ ateti makiria aria matarenda kuona bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu niwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ akiaria ari mwena wa Melelo kuria arahingũraga tabarĩra cia kaunti ta thibitarĩ hamwe na irathi cia natharĩ. Nĩ ateteire thirikari ya President William Ruto akiuga president nĩ akoretwo akiruta wĩra na njĩra nene na ari na mũbango mwega wa gukuria bũrũri. Huyo hao watu wakikuja hawezi waambia wewe mambo ya maji kama hii. Hawezi kukuambia mambo ya hiyo barabara. Hawezi sema kuna barabara inatakikana ijengwe kutoka Lubi na kwenda mpaka Kimuguru kidogo. Ile kitu anakuleta ni porojo. Kusema mtu ni nini? Hata hiyo vijana wetu. Na mimi naomba sana vijana wetu. Msikubali mtumiwe na watu ambayo hawafanyi kazi. Na rĩrĩ kũrĩ na arutwo aingĩ arĩa mabatie kũingĩra senior school matarĩ maraingĩra cukuru. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo moritio gũthugunda ũrĩa ciana icio cingĩteithĩrĩrio nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Oho thirikari nĩ yũrĩtio kũgĩa na mũbango wa gũteithĩrĩria arutwo kũheo motaro ma mwanya nĩguo kũmahotithia kũng'ethanĩra na moritũ marĩa mamagũmĩire kumana na ũritũ wa meciria. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno.
riri kuri na arutwo aingĩ a senior secondary matarĩ maraingĩra thukuru nĩ wagi wa mbeca. Gĩkundi kĩa arutwo kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou nĩ kĩhũrĩtwo njeki na kwarahũra mwĩhoko wao wa gũthoma thutha wa gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kũmanyitĩrĩra. Aya nĩ arutwo maumĩte mĩciĩ hatĩrĩirio nĩ thĩna wa wagi wa mbeca na ũguo kũhotomia mwĩhoko wao wa gũthoma ona mahĩtũkĩte kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku. Tũgũkĩte kũnyitĩrĩra ciana citũ, ciana iria citarĩ iraingĩra cukuru grade 10 nĩo tũgũcemanĩtie haha Kalou ACK tũkĩgeria gwetha wagĩrĩru nĩgetha tũhote kuona ciana icio nĩ ciakinyanĩra na nĩ ciaingĩra cukuru tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire following directive ya thirikari to make sure ciana citũ ciothe nĩ irathoma. In fact ciana nĩ cikoretwo cigĩcokia nyingĩ tondũ ona kũrĩ amwe matarĩ maingĩra kinya cukuru, no nĩ gũkena ndĩrakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Honorable Wanjiru Wachira gwĩciria ũhoro wa ciana citũ na tũgakena tũrĩ aciari tondũ ciana ici nĩ ikũroka gũthiĩ cukuru ona harĩ amwe me haha matiraingĩrĩte cukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na wagi wa indo cia gũthiĩ cukuru. Kĩrĩa kĩratũmĩte nĩ tondũ kũringana na economy ĩrĩa ĩkuo nĩ tũĩ gũtirĩ na mbeca, koguo aciari aingĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku, koguo matirarĩ na mbeca cia kũhota kũgũrĩra ciana indo nĩgetha mahote gũthiĩ cukuru. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa Anglican wa Ol Kalou hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, atongoria na aciari morĩtie thirikari gũthugunda ũrĩa ciana ta ici ingĩheo ũtaari wa mwanya nĩguo kũmahotithia gũkinyĩra na iroto ciao ona thengia ya moritũ marĩa mamagũmĩire mĩciĩ-inĩ. One of the major concerns I've been having nĩ ũhoro wa mental health ya ciana citũ. Nĩ tũrenda tũkaria mũno ũhoro wa ciana citũ tondũ tũkoretwo na ingĩ mũno mareruta muoyo nĩ ũndũ wa struggles iria cirĩ mĩciĩ-inĩ. Koguo nĩ tũramarĩria mũno tũkamera meyũmĩrĩrie rũciũ rwao nĩ rũgũkorwo rũrĩ tofauti na matigakue maũndũ macio ngoro-inĩ ciao, no mamenye Ngai nĩ akũmaririkana na makorwo marĩ andũ a kwĩyaria makĩria mũno tondũ twaga kwaria nĩkĩo tũranyitwo nĩ depression na angĩ makeruta muoyo na particularly ciana ici mũrona itarĩ iraingĩra cukuru. Thirikari metĩkĩre gũsupport ciana ici citũ tondũ ciana ici nĩcio athamaki a rũciũ na mangĩaga gũthoma no tũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtarĩ na tha. Ũguo no hoe thirikari ma support ciana ici citũ tondũ nĩ ciana nyingĩ mũno itathiĩte cukuru, magerie kũma support ona mathiĩ cukuru. Oho, thirikari no yũrĩtio kũbacĩrĩra thogora wa gĩthomo nĩguo ciana nyingĩ tikorĩrwo nĩ mweke wa gũthoma. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Ol Kalou, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũingĩ kuma Molo nĩ ũrĩtie maabitha a borithi mwena ũcio kwambĩka ũtuĩria wa gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũtwarithia ũmwe wa nduthi taũni-inĩ ya Molo ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo mũtitũ-inĩ mwena wa Kĩamba mũhaka-inĩ wa Molo na Kuresoi ya rũgongo. Kũrerĩkana mũtwarithia ũcio wa nduthi marĩ na mwanake ũngĩ ũrĩa wakorirwo oragĩtwo mũthenya wa Jumatatũ itũũra-inĩ rĩa Mũtirithia. Ciũria nyingĩ cikĩyumĩria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia erĩ aya. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma Molo Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, atwarithia a nduthi mwena wa Molo maugĩte nĩ gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri harĩa ona nduthi ciao ikoretwo ikĩiywo nginyagia mathaa-inĩ ma mũthenya. Mĩhang'o ya gwethana na mũtwarithia ũcio wa nduthi irakinyire mũthia hwaĩ-inĩ wa ira thutha wa mwĩrĩ wake gũkorwo mũtitũ-inĩ ũmwe mwena wa Kĩamba thutha wake gũkorwo agĩte kuma mũthenya wa Kiumia. Na hena ũngĩ ũrakoretwo oragwo harĩa mũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ. Twĩna kĩeha mũno ngoro, twĩna ruo mũno tũkĩũria atĩrĩrĩ, jensi tũgũgĩthikũ tũkĩage wĩra na toya nduthi nĩgetha mũndũ ahaco agekora ũrĩte. Kũringana na arĩa mararutaga wĩra na mũtwarithia ũyũ taũni-inĩ ya Moro, mekũĩire arĩ hamwe na mwanake ũrĩa wakorirwo oragĩtwo mũthenya wa Jumatatũ. Kĩriga kĩnene arĩ gĩtũmi kĩa erĩ aya gũtũngio ngero ĩyo ya ũnyamũ. Ũndũ ũyũ wakora oragĩtwo nĩ chairman wa River bodaboda etagwo Maina, na ũcio nake oragĩtwo iyo warogotirwo iyo mande ni mechanic wake. Ni andũ a itũra rimwe
na nä gå kuana makuanite rä u tå renda tå menye thirikari nä kä kå rathi na njä ra mugwana andå agå kå matingä gå coka kå makua tondå angä korwo kå rehe må ndå coke å ragwo we no å kä onawe rä u tå kå hoya thirikari tå mwena wa security muno. Atwarithia a nduthi macakaĩte wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ harĩa nduthi ya mũtwarithia ũcio iracokire kuonekana etiganĩirio mwena wa Kandenye. Ha nduthi kwĩna nduthi ta 20 njie wathiĩ kũrĩkia rũni cigathiĩ ta mũthenya wa Jumatatu he nduthi yaiyĩtwo na nduthi ciraiywo muthenya ona ti utuku ni muthenya. Mathingatĩte atongoria a mwena ũyũ kũhĩka kũgathĩka matawa ma kũmũrĩka ũtukũ matũũra-inĩ ma Kĩamba na Mũtirithia kuona mathiĩte na mbere na gũkũra na koguo kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ. Na hena ũngĩ ũrakoretwo oragwo harĩa mũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ twĩna kĩeha mũno ngoro. Gicagi ta gĩkĩ gitũ gĩa Mũtirithia gĩtũrĩte kĩhũranĩirwo anga nĩ Kristo-inĩ anga nĩ taũni nĩ ithuĩ enyewe tũhũraga kura taũni kũrĩa Kĩmani tũgũkũhoya ona angĩkorwo ABC nĩ ĩratangathirwo ira hũranĩre itũra rĩrĩ ritũ rĩkorwo rĩa Moro tũtige kwĩrwo twĩ Kristo-inĩ tondũ nĩ tũiguaga ruo ithuĩ twĩ bonda ya Kurucoi na Moro twathi kũripoti Kurucoi tũrerwo tũke Moro twerwo tũthi Moro tũkerwo tũthi Kurucoi twahoya jensi mũno boy child ena thĩna mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Thengio Joel nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere. Kambuni ya ũthondeki wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ ya Biovax yugĩte nĩ ĩramũrĩka ũrĩa ĩkũnyihia ũrehi wa indo iria marĩhũthagĩra gũthondeka njanjo kuma nja wa bũrũri na gũcietha gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia ngarama ya ũthondeki wa njanjo. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteng'erania na kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya ũthondeki wa njanjo kuona ena matanya ma kũrekereria njanjo cia mbere iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe na nuthu ũkĩte. Ngige Wanyamũ arĩ na riboti ĩno. Kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe anyitĩte mĩhonge-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ iria irakuruhanio mũno na ũthondeki wa njanjo. Kambuni ya Biovax ĩrĩa ĩhoceirio wĩigĩrĩrĩki wa gũthondeka njanjo gũkũ bũrũri-inĩ ĩkiuga wĩkururia mũnene ũrĩa ũronekana harĩ gũthondeka njanjo ici nĩ thogora wa igũrũ wa indo ona angĩkorwo thirikari nĩ ĩbacĩrĩire ndoco cia magoti ma indo iria irarehwo kuma nja wa bũrũri gũthondeka njanjo ici. The key risk is that we are depending on imports which is not sustainable, so that poses a risk, so we need to reverse that to be able to reverse from the 70% to below even 50%. If we do that, then we are also building our capacity in the country and also not losing resources in terms of forex to buy these products. Kĩgomano gĩkĩ oho gĩkĩrehe hamwe anyitĩte mikuma mabũrũri-inĩ ma Afrika marĩa makoretwo makĩmũrĩka njĩra cia kuma ũkombo-inĩ wa gũcũthĩrĩria mabũrũri ma nanja guoka nĩ kũgũra kana kũheo njanjo. Lucy Mazaba kuma rũhonge rwa CDC akiuga maramũrĩka mathenya marĩa marĩ ho guoka nĩ mabũrũri ma Afrika kwĩrũgamia kĩnjanjo. The ODA has actually dropped by over 70%, and then when you have a country that is totally like 8% of its health budget is dependent on ODA, you can imagine what has happened. We also saw a situation where member states lost some of their data because the organizations that were running the data management systems shut down and left. And so, we've lost out on a lot of these things. And having all this evidence is pushing us as the Africa Union and the Africa CDC to ensure that we secure health commodities for the country. So we are pushing an agenda on local manufacturing and saying that by 2040, at least 60% of the products that are produced on the continent are produced on the continent, 60%. So combined with that, together with the lessons that we have learned from the pandemic in the COVID pandemic,
the government and Kenya Vision 2030 took position that we will manufacture our own vaccines. Ona gukiri uguo mabũrũri maya ni maratambũra atĩ kwĩna moritũ marokania na matacokia maya ta wagi wa mbeca, ndoco cia igũrũ cia magoti, utaaramu wa igũrũ gũbatarĩkana gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, o rĩrĩ bũrũri ũtanyĩtwo gũthondeka njanjo ya mbere gũgĩkinyeria gatagatĩ ka mwaka ũkĩte. The VAT Act. The VAT Act in this country, because the politicians, I hope there are no politicians here in this room, simply thought zero and exempt mean the same thing, but in terms of VAT, it does not. In zero, it means you can reclaim your VAT. In exempt, it means you cannot reclaim. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anigige Wanyamũ. Aikari a Mwea wardini ya mbere ya Muhuro kaunti-inĩ ya Embu ni morotete thirikari ya kaunti ĩno nĩkĩrĩa maugĩte nĩ kwĩgwatĩra macini ya kwenja ndobori cia maĩ ĩrĩa yatanyĩtwo kũguna aikari a gũkũ makĩria rĩrĩ maragirĩka nĩ wagi wa maĩ. Aikari aya maugĩte rĩu nĩ manogete nĩ kwĩrĩrwo ciĩranĩro itarahinga kuona ndobori nĩ imwe cia ciĩranĩro matũire metereire kuma kũrĩ atongoria ao. Waithira Duati wa Mwangi ena riboti ĩno. Nyota ya maĩ kũrĩ aikari a mbere ya Muhuro kaunti-inĩ ya Embu ihanĩte kwĩhĩrĩra thutha wa ciĩranĩro cia kwenjerwo ndobori kwaga kũhingio nĩ atongoria arĩa maugĩte nĩ megwatĩire macini iria ciatanyĩtwo kũmaguna na wenji wa ndobori. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩkundia ũhoro wĩgiĩ kwenjerwo ndobori cia maĩ mahinda kwa mahinda kuma hĩndĩ ya atongoria ya gwetha kura. Tunashangaa sana maana tulisikia kwamba katika Embu County kumeletwa machine ambayo inazunguka kila mahali ikipea watu maji, ikitoboa maji ili watu waweze kufaidika. Na madam Sisili, tunashangaa kwa mikutano yako ulituambia wamama wakati watakuchagua hawatawahi beba mitungi, wamama wamechoka, lakini saa hii tunashindwa, tunaenda, imebaki mwaka mmoja kwenda elections. Slogan was utatoa mitungi kwa mgongo ya wamama. Hiyo ndio ilikuwa slogan yako. Yes. Tuko na riga ilinunuliwa na county. Mbona isiletwe Kamweli? Mbona isiletwe Mwea sub county ikae hata mwezi moja itoboe? So hata sisi tunaona bado governor, as much as tunakupenda sana, sisi hatutajiforce kwako anymore. Aikari aya rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kũgatha icoka cia gũkua maĩ thutha wa kuoha thabarĩ ndaya oro hamwe na kũhũthĩra bunda nĩguo gũkinyĩra maĩ. Nchi yale yamepitia kule kwa mto Tana, mnapelekea hippopotamus maji na wananchi ndio wanahitaji maji. Hippopotamus wana maji ya kutosha katika ile dam. Wananchi huko wananyanyaswa. Mimi nashindwa, naenda huko Kinara, naenda kuchota maji na mtungi. Madam Governor, niambia nitachota mitungi ngapi kutoka Kinara nipeleke kwangu? Nifue nguo, ikunyiwe, ifanyiwe kila kitu. Rĩu maugĩte ciigana ni ciigana na ihinda nĩ ikinywa atongoria maigĩrĩrĩke na makĩria gavana nĩ kũrirũkia mwĩhoko wao na thutha ũcio kamainamia ngoro makiuga atumia na airĩtu nĩo matigĩtwo hatĩka-inĩ ya kwĩhĩrwo nĩ ũgima wao wa mwĩrĩ nĩ kuoha thabarĩ ndaya gwetha maĩ makĩria rĩrĩ ũcenjia wa rĩera ũcũngĩrĩirie njũĩ nyingĩ kũma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira Duati wa Mwangi. Thengio Waithira, na tũgakĩhoka aikari acio nĩ mekũhũmũkio thabarĩ ndaya cia gwetha maĩ. Mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro mĩaraho nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ twambe twĩkĩrie twacokereria tũrĩ na mohoro mangĩ maingĩ. Maundu mero na kuoguku kwa Waraka Homes maundu megani no gukunuka makunuka oguo niguo kuri thutha wa kumwenderia Joska phase 1 phase 2 o ginya phase 9 riu Waraka Homes ni tumureheire Joska phase 10 wina 395,000 only no wigwatire broti haha ndugamite kilomita 2 tu kuma Joska Kangundo Road. Mairi
me mũgũnda-inĩ. Nacio title nĩcio ici. O rĩu tũhũrĩre thimũ 0795 999 444. Maũndũ megani no gũkunũka makunũka. No nginya ndĩmwĩre ũrĩa madam augire. Madam Savi, we madam. Niĩ ndĩ na wĩra ndigĩri handũ nĩ ndĩreka mazoezi nĩ ũndũ wa rũciũ. Ningĩ ũhanyũkĩte wathiĩ kũ? Ona we wagĩrĩirwo kwĩharĩria hamwe na ithuĩ. Ũgeka atĩa nĩgetha ũkorwo ũgĩkenia Yudi? Stoko ya oda yanyu nĩ yathũkire Savi. Maũndũ macio mothe we nĩ wahithire nyina wa Mr. Darimia. Niĩ ndirĩ ũndũ hana harĩ we, ona ndũngĩakĩrire nĩ tiamu. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ twacokereria mwĩroreri tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho thutha wa ceceni ya Inoro TV kũmemerekia mũrutwo ũmwe kuma Gaciĩ Kĩamba kũremererwo nĩ kũingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 kumana na ũkĩa wa mũciari nĩ kweyumĩrĩtie mũndũ wa wendi mwega ũrĩa wĩrutĩire gũthomithia mũrutwo ũyũ arĩhĩirwo bithi na kũgũrĩrwo indo ciothe iria irabatarania cukuru-inĩ wa airĩtu wa Mary Liki ũrĩa arateithĩrĩirio gwetha nĩ cibũ wa Kabete nĩguo gũcenjia kuma Itibu Girls Kisii kũrĩa aretĩtwo. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu no onyitanĩire na mũndũ ũyũ wa wendi mwega ũrĩa ũtarenda gũtambũrwo hamwe na mũnini wa cibũ wa Kabete gũtwara mũrutwo ũyũ cukuru. Laurelia Imenza nĩ ũmwe wa arutwo arĩa maraikarĩte mũciĩ na arĩa marataranagĩrio na namba matarĩ marekota kũingĩra grade ya 10 kana senior school na thutha wa ceceni ĩno ya Inoro TV gũkorwo ĩgĩtangatha mathĩna marĩa maratũngana namo marĩ na nyina kuma atĩ mahũraga nguo nĩguo mahote gũcarĩrĩria na gũcokanĩrĩria mbeca nĩguo agũre indo ici irabatarania cukuru ĩrĩa ĩtĩtwo oro ũndũ ũmwe na gũkorwo akĩrĩha bithi ũndũ ũrĩa ũrarĩ mũrigo mũritũ mũno no haraumĩra mũndũ wa wendi mwega na kwa ihinda rĩrĩ niwe tũrehete cukuru ũyũ wa Miririki gũkũ nĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Ni kwanza nashukuru sana mwenye amenisaidia. Kwanza nimetafutiwa shule, tukaenda, akanunua kila kitu yenye mtoto anahitaji, kitu yote ameinunua ya kwenda kwa shule. Hadi amenipeleka shuleni, tumefika, tunashughulikiwa, nashukuru sana. Yaani furaha tu ndio niko nayo. Sina kitu kingine naweza sema, ni furaha tu na shukrani. Kwa sababu mtoto wangu sasa ameingia shule. Amechukuliwa, anafanyiwa kila kitu na I hope mtoto wangu atasoma. I assure him in this school I'll work hard, I'll never fail him and I'll make sure that I become the top student. Nĩatĩ wathani wa matũra marĩ na ihinda rĩritũ rĩa gũkorwo magĩcokereria na kũiguithia arĩa matarĩ maraingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 nĩguo gũkorwo makĩmanyitithania na arĩa mangĩrutĩra nĩguo kũmanyitĩrĩra. Thengia wa macio magakorwo makĩmarĩria nĩguo handũ ha gũikara mũciĩ makorwo magĩcenjia cukuru maume ĩrĩa mũndũ aretĩtwo hihi ĩrĩa maremetwo nĩ gwĩkinyĩria na gũka nginyagia cukuru cia kũroka na kũinũka handũ ha mwana ũcio gũkorwo agĩikara muciĩ. Grace Migina Njonjo nĩmo marĩtwa makwa, mũnini wa Cibu itũra rĩnini rĩa Kabete. Twona ma sponsor
tuna sponsor, we are joining them together with the student and the parent, and whether mahote kumuketera everything, and we are encouraging modo ugiona sponsor geyumiria, we can join the parent and the student whether kihote kumurihira thukuru. Turathi door to door to identify them, tukamara ni challenges ile kuma nacio okomatigota kuingira the boarding schools. We make them to we try for them to join the day schools. Tondu kuna changamoto nini cia kuingira the boarding schools. So nodo matikakiaga mathomo na mathomo ni one of the basic needs. We tend to make them to join, not to force them, but to enlighten them how to join the day schools. Hada makono hoti. Hamaritwa njĩtagwo Mrs. Jani, ndi mwarimu cukuru wa Miriliki, na in charge of admission. Kurumirira directive ya president ya 100% transition, hertu mokite na magoka magakinya guku matari na indo iria magirirwo ni guka nacio cia kumahotithia guikara guku wega no na matanya school fees. No aikiao ni magateithĩrĩrio ni arutani ona cukuru kumania na donation iria cirehagwo guku. Koguo ri tungira thirikari igathake no horo wa capitation erore ate cukuru na yongerere capitation eo, especially ta C1 mashukuru ma C1 ma C2 tondu ni mbeca nyingi hari muciari niguo ciana cihote guthoma na no korwo mangiko ohoro ria marakoretwo makiaria ira makiuga indo ta uniform, indo ta irio iria ciana ciheagwo cukuru mekere capping, yani magerie kugoithia maundu maingi ta irio cia cukuru ta uniform niguo ciana cihote guthoma tondu ona mafuku. Koguo ri nitũrahitaji mongerere capitation, education etueke free and not just free quality education. Ritana ni riu mwa thirikari gukorwo igitigirira ati githomo ni kiagacirithio thiini wa guku bururi-ini. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku ni cukuru-ini wa Miririki, Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Gicokia ngatho hari uria wirutĩire njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio muno Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa gũthũrima ũruti wa wĩra wa maabitha a borithi rwa IPOA na rwa gũthuthuria maabitha a borithi rwa IAU nĩcio honge iria iroretwo igũrũ gũtuithania nĩa matharĩkĩire kanitha wa ACK Wĩtima ũthaya mũthĩ wa Kiumia. Ũũ nĩ kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Joshua Nkanatha ũrĩa ũthingatĩte maabitha a borithi na a wathani wa matura kũrũmĩrĩra mawatho marĩa matongoragia ũruti wao wa wĩra. Kamau wa Mwangi no tũharĩrie riboti ĩno. Rĩrĩ kĩriga kĩa nĩa makuruhanire tharĩkĩra-inĩ ya etĩkia kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa ũthaya gĩthiĩte na mbere kĩhĩrĩirie. Anja cia ciũria ici igweterera ũthuthuria ũrĩa ũratabanio nĩ honge igĩrĩ iria ithukĩirwo gũthimũra thimo ĩyo. Komishona wa gĩtaro kĩa gatagatĩ Joshua Nkanatha ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro augĩte rũhonge rwa gũthũrima ũruti wa wĩra wa maabitha a borithi a IPOA na rũrĩa rwa kũmathuthuria rwa IAU nĩcio mehokete gũtuithania kana maabitha a borithi nĩ manyitire itemi gũtharĩkĩra kanitha ũcio kũrĩa mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua ekinyĩtie. The matter was taken from the DCI by the two government agencies, one IPOA and the internal affairs in the police unit. And for obvious reasons, we cannot investigate ourselves. Akĩhĩta gĩko ta kĩu kwa kwĩyumĩria rĩngĩ gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ, Nkanatha nĩ arutĩire maabitha a borithi na arĩa wathani wa matũra mũkana wa kũhũthĩrwo gũthararia thayũ kuona wĩra wao mũnene nĩ kũũiga. The message to all of us, especially the public servants, the police, the girls, everyone, is that we should take our work seriously. And we know we have the standard operating procedures. Those are the ones I think we should be more careful to make sure that we follow them.
na thutha wao gukorwo magiukirirwo ni kwa gutacokia makinya riria tharikira ici cia tabanio makiria makanitha-ini. Commissioner uyu augite uthuthuria wa ciiko cia na hau kabere ni urikite na fairo icio ikanengererio mutongoria wa thitango cia muingi. The Kiambu incident in Gatondo specifically, the DCI moved with speed and they were able to arrest 30 of the assailants, and the following day they were taken to court. Ihinda-inĩ o riu Nkanatha augite honge cia ugitiri kaunti-inĩ cia gitaro kia gatagati ni irikitie guthinga mathenya maria maracungagiriria ciiko icio kumira, ihoya rigiikiria ateti kumamenyithagia riria mari na micemanio na riria marekenya magongona-ini matiganite niguo gwithema ciiko cia muthemba uyu. And we are saying that the entire government machinery in Central Region will not withstand any or tolerate any incitement from whichever quarter. We will be very firm to make sure that we don't create chaos. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi. Kugena kuo a Kenya ni mathingatitwo gwitikira kwiyumagiria niguo magathurimwo na makamukira motaro makonainie na murimu wa kansa. Arigitani na ataramu makiuga ati wona murimu uyu wamenyekana tene ni urigitagwo na murwaru agacokereria muturire wake. Boni Wathuku ni arataririe. Kuri-ini wa muthingi wa Giriabu mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ni kwa magana madu meyumiritie miango-ini ya urigiti na guthurimwo megie mirimu iria itagwatanagio. Na ari mweri wa kuhurana na murimu wa kansa ya njira ya uciari, atumia makigia na kanya ga guthurimwo murimu guku na wathuri magithurimwo kansa ya muthiori. Kwa andu ni maragiika guku magite andu makumathima na mundu akaga ringi ukamenya ni uyu wina no ukaga mbeca cia kuthimwa. Koguo ni turacokia ngatho ni undu wa gumokite ni andu aingi muno marathinwa mataramenya na riu mundu athimitwe na kumenya ni ndu ikiramugia. Na guku gatagati ka andu aya atumia 6 makionekana na dalili cia kansa ya njira ya uciari na warume 7 makionekana na dalili ya kansa ya muthiori magitanywo gwika uthimi makiria thibitari-ini munene wa Kiruguya. So for prostate also we had 2 cases over which the PSA levels are beyond the normal range, and they are being referred for also a checkup. So for the breast cancer screening at the CPE, a majority of population who was screened had normal observation. Ataramu akuhurana na murimu wa kansa maugite ati uthurimi wa kansa riu ni ucenjetie na kuhimbiria mitambo ya kiriu ya ithimi cia thakame. Ni atethia andu muno aria matangihota kuthinginya mathibitari kundu kunene. Na ndikiro riu tukirikia ni tukurwa kwi andu aingi muno matethekete na magakorwa mena ni memenya na mundu namenya riu hali yake ya ugima wa mwiri. Koguo ngakiuria thirikari ithio na mbere guturetere kampu ta cia medical camp cia ugima wa mwiri kundu ngurani. Edmond Cheriot ni umwe ataramu na ugite ati andu ni mareterera maumirira ma ithimi ndagika 10 na thutha ucio magakorwo mamukirite ithimi ciao ukiringithania na hau kabere kuri ithimi ciraikaraga kahinda kanene. Ni guikaraga ona andu ni mareheo tu maundu nginya twa mirire makiro uria mundu angihota kurumura karia kaburi na higa kugune na njira ingi niguo mamenya uguo mundu amenya uria hana ri ni aguteithikira ho. Athuri ihoya ritu ni riu ati mweumirie mutie gutuika andu a kuona kai hihi mahota kwihe kanyamu ga kunyua katawa. Andu-ini ha Inoro TV kuma Giriabu Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, Njeta Boni Wathuku. Akenya ni moritio metikire gucokerera irio cia kimerera na metikire gucihanda kuona ni cia bata muno hari ugima wa mwiri. Ni miario yaritio ni atongoria amwe kuma Museum of Kenya aria maracerete cukuru-ini wa moko wa Sot kaunti-ini ya Bomet guthomithia bata wa irio cia kimerera.
Kuringana na Profesa Esther Kioko ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ kuma Museum of Kenya, nĩ wega Kenya macokere irio ici cia kĩũndũire kuona nĩ cia bata mĩĩrĩ-inĩ na bũrũri ũyũ irio ici gũtirĩ handũ itangĩkũra kuona rĩera nĩ rĩega. We feel that these indigenous crops tie all of us together as people with our nature. Some of these crops, like the millets we've mentioned, the green vegetables, they are very nutritious, as we've already mentioned, and they play a key role in food security. And some of these crops also are very adapted to our climatic situations. Nake Professor Priska Tanui kuma University ya Moi akiuga Kenya ingĩ matiganĩirie irio cia kĩũndũire kuma bũrũri ũkobie mĩrĩre ya ũthũngũ. For us to understand kwa nini tuliwacha chakula yetu, we must see our history. Nini ilifanyika ndio tukawacha soik, ndio at least atutumii sana vile tulikuwa tunatumia. Hapo nimeona mboga inaitwa jepkimiet. Kwa nini hatutumii hizo mboga? And yet tunajua iko nutritious. So tulifanya hii research, tukaona vile ilifanyika. Na tuliongea na most of these ladies, most of these men, na tukaona ni shida ya colonialism. When we were colonized, walihitaji chakula ya laborers na wakaeka mbele mahindi kuliko chakula yetu, kuliko millet, kuliko sorghum na hiyo mboga yetu. Umwe wa atongoria thukuru wa Soiti akiuga ng'aragu nĩ hinyĩrĩirie aikari a Bomet na nĩ wega nĩ mathoma ũndũ ũngĩmateithia nĩguo na marĩa irio ici mĩĩrĩ yao ĩkagĩa na hinya wa kũrũa na mĩrimũ. Hali ya anga imebadilika, chakula ikakuwa scarce. Hatuwezi pata chakula kwa manyumbani mwetu. Hatuna chakula. So what we are now doing, this thing of which we are reviving the indigenous crops, it will now bring what is called food security. Tutapata chakula. You have heard from the chairperson, like, if we take these indigenous crops, it has a very high nutritional value. Hatuwezi kuonyeka ovyo ovyo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa South County-inĩ ya Bomet, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Meri cia mĩrigo iria ikoretwo ikĩingĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa nĩ ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 10.9 harĩ igana mwaka mũthiru wa 2025. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩcukĩro gĩkĩ nĩwe Captain William Ruto augĩte ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ meri iria ikoretwo ikĩingĩra bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Tanzania iria ihũthĩkaga kana ihĩtũkagĩra gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ kĩa Mombasa. Ruto augĩte meri imwe nĩ igũkorwo igĩtwarwo gĩcukĩro-inĩ kĩa Lamu nĩguo kũnyihia mũhatĩkano Mombasa. Market on domestic markets cargo grew more faster than our expectation, and I think also it is important for you to know that SKPA, we have a master plan that based on the projections that we undertake is how we plan now our expansion is SKPA. Our earlier projection that we had undertaken in 2022 was that by 2029 the volumes we are handling now is what we should have been handling. So you can see that the issue of capacity constraints has got us off guard. We went marketing the port of Mombasa for more cargo, but we've received more cargo than expected because of the geopolitical situations within this region. But we are saying as a port, we are ready and we are working around the clock to ensure that we reduce the congestion. We have a roadmap, and I'm also with my operations general manager here. We have given ourselves that by the beginning of the first week of February, the issue of congestion will not be something that you will hear. Andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ morĩtio kwĩyumĩria na meyandĩkithie ta aikia a kura meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Matongoretio nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ kĩama-inĩ kĩa ODM Abdalla Kombe.
kĩ kĩama-inĩ gĩkĩ maugĩte marenda ayuthi makĩria ma 100,000 meyandĩkithie ta aikia a kura kaunti-inĩ ĩyo ya Kilifi. Maugĩte nĩ kũrĩ na bata wa andũ ethĩ kwĩyumĩria kwa wĩingĩ nĩgetha meharĩrĩrie nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene na magathura atongoria ethĩ nĩguo maũndũ mao makamũrĩkwo. Uongozi kama hauna kadi ya kura, na ukitaka kiongozi bora lazima ujisajili kama mpigaji kura. Hiyo ndo hatua ya kwanza ili uweze kuleta mamlakani kiongozi ambao anastahili, ambao ana uwezo wa kuongoza wananchi. Hivyo basi mstahiki gavana Mng'aro ametupa nguvu vijana kutoka kaunti nzima ya Kilifi. Ametaka tuje hapa tuanzishe rasmi hili zoezi. Hii ni mwanzo. Tunasema mkoko umealika maua. Tukitoka hapa tunaenda nyanjani kote. Tunazunguka Kilifi County kuhakikisha vijana wanajisajili kwa wingi. Chairman ametangulia kusema kwamba target yetu around the Kilifi County, target yetu tutahakikisha tumetimiza 100,000, na hiyo si kwa maneno, tutahakikisha imeweza. Aikari a rũgongo rwa bũrũri rĩu makoreirwo maitho nĩ ng'aragu nene ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao kwaga irio. Kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩno nĩ hamwe na Marsabit na Mandera, ũndũ ũrĩa ũigĩte hatĩka mĩoyo ya makiri ma aikari kumana na wagi wa mbura na oho gũkua kwa mahiũ mao marĩa makoretwo marĩ mwĩgitio wao. Kumana na wagi ũyũ, gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ gĩkaĩte mbu ya aikari aya na kũmahe uteithio wa irio, gũkũ magĩtĩtĩrithia atĩ uteithio ũyũ ti wa gũtũra na koguo he bata thirikari ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na ng'aragu. Zingine hata tunakosa hata kwa mpaka watu wanaenda logologo kwa kutumia mabigibigi. Hata hiyo mabigibigi unalipa kwa kutumia mapunda ya kulala siku 3 mistuni. Hii chakula ile nyinyi umetusaidia tunarudishia shukrani, sababu hata maji naye ni shida, mahali ya kutafuta ni mbali, na shida ya maji na shida ya chakula, ukame. Najua iko wengine hawana hata kuku. As you know, Mandera has been counted as one of the worst hit area for droughts. We need more assistance if possible. Because of the drought, the community have lost their livestock, and that was the source of livelihood. And now what is remaining is losing even a human being, because if there's no food, how will they survive? The river is dry. They have nothing to harvest in the river. These areas are currently having devastating drought, which has left thousands of people without food. The food pack that we are giving contains nutritious foods that are meant to address malnutrition among the vulnerable people. Mwako wa thoko ya kĩrĩu ya ngorofa 3 Embu ũrĩa ũratanyĩtwo kũrĩka mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩ ũhete onjoria a mwena ũcio mwĩhoko wa kwandandũra wonjoria wao na gũtiga kũhatĩkana. Thoko ĩyo ĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo na onjoria 3,500 na yarugũririo mwaka wa 2024 na ĩkĩhũthĩra ciringi milioni 900 no ĩracoka kuongererwo ciringi bilioni 1 rĩu ĩgĩtanywo gũcenjia ũthiũ wa biacara Embu. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wonjoria kaunti-inĩ ya Embu marauga rĩu onjoria nĩ mekuma mĩkĩra-inĩ ya barabara na ĩgũkorwo ĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa wonjoria mwena ũcio. Arathime nũndũ nĩ ithuĩ twĩna thoko ĩrĩa nene mũno. Thoko yetu nĩ ya cost ya almost 800 million na thoko ĩno nĩ ikorwa ĩkĩ-accommodate andũ 3,500. Nĩmenda kuga thoko ĩno nĩ kũvota gũkorwo ĩkĩ-accommodate mũndũ wothe ũrĩ Embu, kuma mũndũ ũrĩa wendagia mboga, mũndũ ũrĩa wendagia nguo, mũndũ ũrĩa wendagia cereals, mũndũ ũrĩa wendagia indo ino cia ndukari in small scale, nĩtũkorwo tũvota kuma-accommodate. Na kũringana na bara thoko ĩno ĩkinyĩte nĩ tũracokeria thirikari ĩrĩa ĩratũtumĩra ngatho mũno vamwe na ngavana na atongoria arĩa engĩ othe, tondũ nĩ tũrona speed ĩrĩa thoko ĩno ĩrathiĩ nayo. Nĩ tũgũcoka mwaka ũyũ thĩinĩ wa mweri wa gatandatũ nĩ tũgũkorwo tũcokete thoko ĩno. Tũbatikanie gakorwo gathoko kanini mũno, nikĩo gĩtũmĩrwo na andũ arĩa engĩ magũkũ nja gũkũ barabararĩ nĩ tondũ matieganagĩra kũu ndarĩ.
riu wona thoko ino yathira muvatikano ucio no kuthira tondu thoko ino ni nene muno ni thoko ya ngoroba 3 na kuringana na uria bangitwe andu aria anguo ni makobota kwiga na tukithia na mbere na mohoro mangĩ tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo tunanĩire njongwa na Mike Moyo ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia tũthandũkũ tũthondeketwo na mbaũ twa kũhithia kĩrĩa kĩnini mũndũ athũkũma imathĩro-inĩ rĩake na njĩra ya kũrũria tũthandũkũ tũtũ twĩ ikũnia-inĩ na ta ũrĩa Wanjirũ Meta Al Hakim aratarĩria Mike nĩwe wĩthondekagĩra tũrimũ tũtũ na tũrũbaũ tũrĩa arogotaga iganda-inĩ iria ithondekaga indo ingĩ nene na mbaũ ta itĩ, kabati na itanda. Farafrenia waya kiwe kaunti ya Nairobi ni kutushemanĩtie na Mike Moyo ene ikunia mugongo na twenda kumenya nĩ kĩĩ ikunia-inĩ rĩu agatwĩra nĩ tũrimũ twa mbaũ twĩ thĩinĩ warĩo twa kũhithia kĩrĩa kĩnini mũndũ athũkũma imathĩro-inĩ rĩake tũrĩa endagia na njĩra ya kũrũria. Mike Moyo arokaga Ngũriũriũ na kwambĩrĩria gũtuma thabarĩ ya magũrũ kuma itũra rĩake no kũrĩa aikaraga arĩ na ikunia rĩa tũrimũ mugongo na gũthiĩ thoko-inĩ itiganĩte ta thoko ya Kangemi, Kawangware, thoko ya Gĩtarũ kana thoko ya Wangigĩ. Akiuga kaingĩ arĩa marutaga wĩra thoko-inĩ nĩo metĩkagĩra kũgũra tũthandũkũ tũu ona gũtuĩka rĩmwe no aroke kwendia na acoke mũciĩ atarĩ ona ndururu nĩ ũndũ wa kwaga agũri. Naona watu kwa soko wanazihitaji sana. Saa zingine ni Kangemi, saa zingine ni Kawangware, saa zingine naenda pande zote. Kangemi, Kawangware, saa zingine naenda kwa ile soko ya Waingige. Na masoko mingi hata kwa hiyo soko ya Gĩtarũ. Mike niwe wĩthondekagĩra tũrimũ tũtũ akĩhũthĩra tũcunjĩ twa mbaũ tũrĩa arogotaga iganda-inĩ iria ithondekaga na kwendia indo ingĩ cia mbaũ. Akiuga rĩmwe nĩ agiragio gũcirogota na akaingatwo kana akerwo no mũhaka arute kĩndũ kĩnini nĩgetha aheo rũtha rwa kũrogota tũcunjĩ tũu. Ni kuzuri tu kufanya hii biashara rather kuliko kukaa. Naona kukaa kutakuwa taanza kufanya kitu mbaya. Tũgĩteretaga na Mike aratwĩra gĩtũmi gĩake gĩa gwĩciria kwambĩrĩria biacara ĩno nĩ kuona onire nĩ arathĩnĩka mũno hatarĩ ũndũ areka akiona ambĩrĩrie narĩ kawĩra kanini nĩguo gwetha cia kũrĩa na cia kũrĩha nyũmba. Nasema kulingana tuna situation venye ilikuwa kukaa tu hivi bila kufanya chochote hiyo haiwezi. So labda ukuwe na idea something nyana inakufanya kuwe busy pate hiyo do. Mike arauga atĩ kĩrĩa thũkũmaga nĩ kĩndũ kĩnini mũno kĩrĩa gĩtangĩhota gũkinyanĩria mathabu mothe ma mahũthĩro make na nĩkĩo atarũkĩirwo nginya nĩ nguo no akauga atĩ ũndũ ũcio ndũmũmakagia kuona harĩ we bata mũnene nĩ gũtigĩrĩra nĩona narĩ cia kũgũra kanyamũ angĩikia kanua na cia kũrĩha kanyũmba angĩkoma thutha wa mĩnoga ya mũthenya. Biashara ndio hivyo tu, bora upate chakula uweze kulipa renti hivyo tu. Oho aratwĩra atĩ ndangĩtara mũndũ wĩna bamĩrĩ kũruta biacara ĩno tondũ kĩrĩa thũkũmaga harĩ mũthenya ũmwe gĩtingĩigana makĩria ma mũndũ ũmwe. Sina mahitaji mingi, mimi sina bibi, sijaoa, niko single tu. I'm just a single guy. So hii kazi kwa mtu mmoja inaweza, mara mkiwa wawili ama watatu ndio hapo itakuwa ngumu. Tukinikĩrĩria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo tugakũngũĩra Mike Moyo nĩ ũndũ wa kwaga guoya wa gwĩtũma na kũgeria kĩwonjoria ona agĩthũkũmaga kĩndũ kĩnini na nginya rĩmwe akaga kuona we nĩ arĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya wa mĩthenya maũndũ nĩ makagĩrĩra. Wanjirũ Meta wa Al Hakim, Inooro TV. Mwararĩri ũthiĩte na mbere na kwĩrĩrĩra mohoro ma Inooro mĩaraho tũkwamba tũikĩrie wona twacokereria tũgũcokereria na riboti kuma iharo-inĩ.